Thĩinĩ wa ceceni ya ũrigitani na ũtarani kũrĩ andũ arĩa merikĩtie ũkombo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ya St Nicholas thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Tigania Ithũĩro kaunti ya Meru, turacemana na Eric Gitonga Mugambi, ũmwe wa arĩa maũkĩte kũrigitwo kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mĩthemba ngũrani iria cibaraganĩtie mũtũrĩre wake. My life has been, disorganized. The structure has been disorganized. I'm a drug addict. I use 4 substances. Basically, I chew mirror, I smoke bang, I smoke cigarettes, and I drink alcohol. Mugambi arauga atĩ ambĩrĩrie na kũnyua njovi arĩ mwana mũnini wa mĩaka 7 kũrĩa acamaga njovi ĩrĩa yakoragwo ĩtigarĩtwe Thabarĩ nĩ aciari ake na kwĩthomithia kũgucia thigara. In between the ages of 7 and 14, just to practice smoking, I wrote empty newspapers and would imitate smokers. Mũtugo ũcio nĩ wathiire na mbere kũrĩa athiĩ cukuru wa secondary etonyirie ũhũthĩrĩre wa vangi na agũraga ndawa icio na mbeca cia mahũthĩro iria avecagwo nĩ aciari ake akĩvingũra cukuru. Nĩ Thabarĩ arauga nĩ ya gĩconoko kuona atĩ araririkana arĩ mũrevi no anyitirwe kĩavinya na kũhahamo kĩmwĩrĩ na ũtũmĩri wa ndawa ici augĩte no varaganĩtie mũtũrĩre wake. I remember one time I was sodomized as I was living in the bar. It was a bad experience, but I would still be able to walk the following day. I don't remember much about the night, but I've been smoking weed so much, drinking so much. I'll disorganize my life. I've been an average performer way beyond my expectations or way beyond my ability out of drug use. Thĩinĩ wa ceceni wa ĩno no atũcemanĩtie na Joy Kanana ũrĩa wanake aramũkĩra ũrigitani wa kĩmeciria. Kanana agũmĩirwo nĩ thĩna wa evoru bũva wa kũgĩa mwana ũtarĩ mũkinyu kavinda ga gũciarwa mbere ya gwĩka kĩgeranio gĩake kĩa form 4. Though hatujalelewa kwa familia rich, tulidecide kutafuta venye tunaweza yani cope na maisha tulete familia yetu juu. Nilikuwaga na shida. Gani hiyo? Depression. Nikaletwa hapa, so nililetwa hapa, hata kama nililetwa hapa nilikuwa sawa, bado sikuwa sawa sana. Wakati before nifanye exam yangu nilikuwaga na miscarriage. So ndio maana nikapata hiyo depression. Maina Mwangi ũrĩa nĩke mũrũngamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno arauga kuma vũrũri wagũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 andũ wengi nĩ magũmĩrĩtwo nĩ meciria mengi kumana na mũtũrĩre kũritũva na wagi wa mbeca kũrĩa maretonya ũtũmĩrĩre wa ndawa cia kũrebia. Ugonjwa wa COVID-19 umeleta hali ya msongo wa akili ama hali ya stress na depression, kwa maana hasa wengi wamepoteza kazi, wengine familia zao haziendi vile wangetaka, na hayo mambo yanashangia katika hali ya kutumia dawa za kulevya. Hivi ya kwamba mtu sasa ako na depression, hana pesa, anasumbuka, atafanya nini? So anaanza kuingia dawa za kulevya ili aweze kujituliza na kuondoa hiyo shinda. Lakini ni lazima niwe wa haraka kusema ya kwamba hiyo si sababu mwafaka, hiyo si sababu ya kutosha ya kufanya mtu aingirie dawa za kulevya. Rĩu andũ othe nĩ maũrĩtwo kũnyitanĩra vamwe nĩguo kũrũa na thĩna ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩguo kũvonokia mĩtũrĩre yao. Na kama wewe ni mwizi ili upate dawa ya kulevya, watu watakuchoma na tairi, watu watakupiga mawe. Kwa madawa ya kulevya ukitumia mara ya mwisho ni kifo, jela ama mental institution. Kabla hujaanza kutumia madawa ya kulevya, ukuwa mzee, kijana ama mtoto, usianze kutumia. Ngiripotera Inooro TV, Beta kwa Peter Mungai.